Ndio wakina Nairobi atia. Nukajira okio. Nairobi ire ndokire no nore woda ukinyaga na kuguru kwa uomotho gacoka gakinya kuoria gakinya oguo Ewe wakinyire kuriku. Ndathie na kuomotho kuoria oguo kana who has come for the interview? No kuria ngoragia haria kiragwo gĩkĩhanage. Rocio. Yeah. Sasa mama. Poa sana. Uko salama? Vet. Ndukinyite mugeni ugeni. Mugeni nyiteka. ani mutikanyita Niki ndo ndakunyitwo ugeni. nyenda ku welcome Ndege guthukiria matu. Menyere good. Karibu sana. Thank you muno. Yes, Samido. Watiganĩire wigana tani Nĩnjugire wagura unani counter, all right? Aya ndugathie hau. Aya muri ugwenda kumuria. Nĩndetwo hana atia mwana witũ Ni ndio guti na uru. No thai wa Ngai. We nawe hana atia? thiĩ na ũru Yes. no ndĩrona ndĩrarĩa kabagara ũkanora Oh. thiĩ ndarĩa kabagara we ũkanora. Yeah, that's personal. Wagura tukwarĩtie ndikakuria ciũria personal kũringana na ũrĩa hana. Ndikakurira. Na muria personal. Ihinda rĩ. Yes. Ganario. Karibu sana. Tukihoria traffic na baba itoni akinyire. No, kunyitĩtwo nĩ. Yes. Ndio mwena batoni ndire. Yes. Anyway, Sami. Yes. Samido, wana jamani. Niĩ ndĩ mwega. Uri kwega. Ng'ene no amenyereire. No tũrarĩ mahana harĩa. Ukinyitĩrĩra mwaro ona ciathira kara. Kari. Egũbangĩte kunyitĩra mwaro. Nona nĩ wanjia. Oh, kanua karia. Na niĩ ndirakugirĩria ndĩramũria cio nĩgetha ndũkaingĩrĩrwo. Sorry. Hatukienda twari. Daria mũnjĩtĩkĩria. Aya. Karibu sana mutambo-inĩ. Baada twegaine ũtarĩ wanjia kũina. Ndĩ mũnini. Samido wakina Nairobi atia. Nukajira okio. Nairobi ire ndokire no nore woda ukinyaga na kuguru kwa uomotho gacoka gakinya kuoria gakinya oguo Ewe wakinyire kuriku. Ndathie na kuomotho kuoria oguo kana reason cietagwo nĩ ũkiria ciumaga nyamũ igoka Nairobi. No hĩndĩ warĩ mũnini hĩndĩ ĩyo Ũgĩũka. ngĩũka Nairobi ndokire Nairobi mwaka wa 2003. Ndio wale tu. Wale tu wale tu. We. Uriu. We. Nginya we no rauga? Wale tu 3. We wale? Eti hodi agĩũkaga Nairobi. No gĩkokio gwĩtwo na mũgongo no koi Bontao. Gĩkokire mũgongo. Bontao nĩ twĩhana. Kana ũgĩkinya rĩ mwĩrĩ. Ndarĩ kĩmwana kĩnene actually. Tondũ mwaka ũcio nĩguo ndokire gũtemerwo Nairobi nĩ thiĩ mũndũ wa gũtemerwo. Na ũkĩragwo atĩrĩrĩ. Rĩu mũruĩra kwene ndahonaga. Ndomaga. Nĩ kũũma. Ndomaga. Gũthũkia gĩkũra. Niwe nĩ mima wa kĩrĩa. Wewe. Nĩtugire ciũria personal. Ciũria wagura. Tũkũragia wokire Nairobi. Ndiokire niĩ gũkũ gwitũ. Njiarirwo gũkũ. No, Kang'oro drive. Kang'oro drive Gori Gardens. Rĩu Sami by the way, yes. Tondũ mathaa tũraka no magĩgitana tondũ mathaa maitũ mago no tũkwari na wambugu tuonekane gũtũtekia tũikaikare na no nyende kũmũthikĩria ũngĩenda kũmenya atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Samido ndĩ ndakorwo na time ya kũmenya atĩrĩ Samido nĩgetha atuĩke nĩ akũinanire mũtwe mwega rĩ nĩ mũtwe wake arĩraicire nĩ mũthũku kana wa mũndũ nete mũthũku kana gwĩciria ciege ndakagĩa mũtwe mwega gũthiaga atĩrĩrĩ mũini kana mwandĩki ĩtagwo art na atiumanaga na maũndũ merĩ kana matatũ Imana na maũndũ marĩa wĩogereire maũndũ marĩa wonaga imagination kĩrĩa imaginaga na maũndũ marĩa wonaga andũ makĩgerera that was part of my experience You are imagination. Afu ndiga nĩ mũtu itarĩ mwe ndugaga anga ũguo ngĩeheria kiugo anga then rwĩmbo rũu ti rwakwa anga ndũrĩ anga na anga ina ndako wina ndau arafu kĩndũ kĩheaga nĩ ona torĩ no nĩ ona totari kĩrĩa kĩheaga kiugo meaning rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga context mathamagira kwa mũndũ mũcio cukuru ya ona ndukoria icio niĩ njĩra icio cia context nĩ ngamwĩra rũciũ context nĩ weheaga kĩrĩa ũkugaga meaning gĩgoka contextualize rĩu context ĩrĩa yarĩ hau rĩ nĩ mapenzi kĩrĩa tugaga karanjĩkanio na niĩ no ndĩrakenda kahĩtĩria ngona ona kahĩtĩria kũu tarĩ fashion ndĩrahĩtĩria nĩ mũndũ kũmwenda ũkonaga tagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga arĩguo batiĩ gwĩka kĩu nĩ kĩhoto arĩguo akorwo nĩ mũikaraga mũthaiga sorry gĩtũrai kona andũ robound about-inĩ
Kali 45 na kahabu wala tari wega na wewe na kawo nyihiki tondu cia lihoro ama asa no yego kwa ubali ne tona tari ndo ama An art ni art with context. na mane art na riri Samido garanye bosi ya kule ha nduri mutwe ni wacoka ninge waringa kagitu kange ithe ndia rithe why kucheza na roho ya mtu Ya msichana kwanza. ngoro mundu tari weka uguo you inclusive no ne itagicokia kiuria tukari kutikira ho we mwana ke no we mwana ke wathia wakahoya Jemima Cube o Jemima ndari na Gai. ukahoya mwana ke murata Cube ya utishira ke na tumithikiri ndoge gica gitwatina na tumithikiri ndoge twateta gwo komerera mwana ke na komerera ku gicagi ahanaga ndithi Uria ngwire ntari kimona getagwo Kamaina na no wahoya Kamaina komerera yo Hiyo ndamenye uthoma ithikiria ngari test na ndo ni yagwithirie muvuto wa gene Savco igithira iru ni kuriku no na Savco eni ndindi ko contact No, nisi anaja cia ndokiria. mwana wa dio Savco oe oda heiro kuheo No. naetwo ni riri ni kada itagwo Ben one mari indo igiri na ni wa ni mahire kiratu kia mbere Wow. kiari kinene kiari kiritu kiari kinini kungira Kinene kiritu kinini gukira. kia mithia karakaria no ndigukuonia ndo ndina iratu Still ela sautari art. But it's okay. haya uri ari ithe ruri ari itheruri no ati ya kwira tiritu yani ndoka bisio twa pindagira tuiretu igu turia ta ina indo ore wonaga riu kihoya tukari watengera watisa kairetu ke yari kaundu ta kau then ugakera riu ni reality kwendekana gaika tondu kuheo ngari tene na tene kiumbe ene mwene ni arikinya thaa cigana ona right no ati niwe ndarathimeirwo niwe ndarathimeirwo You carry work irathimo. Take us through that context, Samido. Take us through it. Turekirie tukuigire kage. Ari kirathimo. Nduga ni ndarathimeirwo ri. Yes. No ati ina kaya atani craft na niguo twamiuragira ri Auma niwe ndarathimirwo ati. That's why the artist. That's why ndire murimi neta kuri murimi atiri urimaga murimi ari ma avocado ari ma melon wengine ukora na ukiria jahi melon ni mushi yothe ciumete uri kwi murimi yeah no urimi unanda Tanzania no tukani hana haria and no na wendo mundu ma wendo kaingĩ nyĩmbo ciakwa cikomeire mwena ũcio tondu he mundu wendete mundu wenda mundu na ngoro yaku yothe utiru tangĩka nĩ ũndũ wake tu no na kana kaka kore ngaje mima agakuite interview ima ya mugidi ukikorwo rĩu yani wendete nĩ mũno tondu ndikia Who's the key? The puta. Wewe patane. Mwana. Yes, yes. Kila ulikanda hivi kile haram. Mwana kutia mwana na liana. Na rugo rwitho Samido rino nyenda kwamba kumenya atiri. Yes ni watu ranyi bosi yaku ni art. Ni undu riko ciugaga ugutrigaga thiini wa ukarora undu kuri mundu roraga undu tino urore Jemima uguo hana uthie hwaini utuge rwimbo. Right? Na ni kuri mundu ungi nake ni guikara thi akanjia gwika research. We ni getha nyimbo ciaku ciukiri niki ni undu riko cio wikaga mu. Uri guthiaga ri. Gucino ni kuringana na period na kiria uragerera. Ni when I'm stressed. Then I hota kwandika nyimbo ciakwa na menya muno. Kugura fataro he go stress. Very well. Thank you. So stress is the trigger to your craft. Hey, gene dukana gani bo ukaigwa ndai na ni bo murata wa Ngai. Icio nĩ cikoragwo ci conversation yakwa, personal conversation With God. na Ngai. Koguo hoti na ati. Hena ati ngine wecirie mamenya tukihoya twira Ngai personal ndio ya hoya Ngai ni ndagwikara kinyamo challenge tukamwira nditu yo wani tondu maandiko matiandĩkagwo matũheni na kono ugire ri then ndathire mwira baba nĩ pio ugire ti mundu wa kuhoya mugate umunengere Yes. ukinengere wako no ndo cio weka ati ahaneka Na thini wao ni mundu witwa Samido
nĩ kũrĩ aini Yes. mũini wa ina rwĩmbo rwa mbere Mhm. agatuĩka frustrated mũno nĩ producer Yes. na nginya aka give up thĩinĩ wa ũini we no uge ũkĩambĩrĩria ũini nĩ harĩ ũndũ wa kũgire mũno nginya ũkĩigua ndietĩtwo ngangai kũndũ wa ũkinyĩtie thĩinĩ wa situation ĩyo Ũrĩa music industry ĩkoragwo ĩhana rĩ ĩkoragwo ĩ different harĩ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Yeah. Tondũ he artist ũkaga akaina karwĩmbo ka mbere Akahit. akahit. He ũngĩ wĩinaga rwĩmbo rũkahiti rĩu ta for example ta Firirida rwa hit after Kwa ihinda inene mũno kĩimũrĩ Yeah. na Bible Jemima ndarĩ mũciĩ Okay. Maru. mamu wanyu arĩ high school nĩo mainaga Wamenya nake? tondũ maimothe nĩ athiraga Nĩ mainaga Firirida? twĩ Sunday school Yeah. nĩ twainaga Firirida Oh. kĩrĩo ya ageni nĩ mwagĩrĩire ũguo rweno no inagwo hĩndĩ yao makoya magacenjia makarũrehe rumo kĩrĩ Yeah. rumo kanitha no rĩu rĩ rwatake andũ acio moya mahinda tofauti rwahiti na rwĩmbo rwa mbere rwahiti na kĩrĩa no kĩrĩa yendaga no patience tondũ ndũkamenya time yaku rĩrĩa ĩbangĩirwo na ti kĩũndũ ũkoragwo yani wĩna control over kĩo hĩndĩ ciothe yani ti kaũndũ ingiuga atĩrĩrĩ ndekire ũũ ngĩhiti ona wethi wĩke hatirĩ yani hatirĩ marking scheme ĩigĩtwo handũ ya kũhiti nĩ kĩũndũ gĩtagũkwo nĩ mũndũ Nĩ ihinda rĩa mũndũ. Yeah. kĩũndũ kĩa ũngai tondũ rĩu tutiugaga nĩ ati mũno ĩ onakorwo nĩ contributaga rĩ kũrĩ andũ makĩandĩkaga nyĩmbo mũno kũngĩra kũrĩ andũ makĩinaga aini mũno mena mĩgambo mĩega mũno very true ngĩciria kaingĩ favor ya Ngai favor ya Ngai Nĩ playaga role. Yeah. play role nene mũno Samido nĩkĩ kĩngĩtũma mwarimũ waku wa primary akũmiss nĩ kwĩnithia parade Oh, we. ndĩithagia parade Oh. hĩndĩ ĩyo wĩ class class 4 5 Serious? parade no indagia biũ wĩ serious atĩ Haya. Andũ hana. Okay, sorry. Ni wana. Hey. Rĩu ritho ndirĩ ndona. Wow. Sorry, nĩ waigithagia. My God. wewe mimi nĩ kĩngĩtũma Miso. Ko gwĩka atĩ kwa MC. mziki Kĩrĩa closing day. Ihana. kagũtarĩ na MC ũngĩ Nĩkĩ? itũra We nĩ ũngĩwekaga we? Ũthiĩ hau thĩira no tũthiĩ. nĩ ndeka interview Oh, sorry. nĩ Na MC ũngĩ. kwĩnyihia Makĩona twĩkwo atĩ. na ũgeithirie wini geithiria wini Wini nĩ ngwĩraga mena ũrĩa Ha, mwĩrĩ wake nĩguo ngaheo matu-inĩ mena Meririkon, ngaheo ũkuhĩ wa Wini na ka body build. Meririkon nĩ kĩrĩa matu-inĩ nimebuka. Samido nĩ waganu ũmwe ũrĩkũ wekire wĩ primary nginya ũmũthĩ nĩ ũririkanaga ũgethekerera mũno Don't lie. waganu wa primary kĩndũ kĩrĩa gwĩtaga waganu we mwene wekire wĩ primary gwĩciria niĩ primary gwitũ cukari ndwarĩ mwone ũguo twamenyere yani kũnyua ndubia rĩu ngĩona ndingĩnyua ndubia mwaka mũgima nona ũrĩa ngeni moka rĩu ũgeni ũka gũciara ũka na cukari kahatĩra nona ũrĩa ũtinĩkagĩra kĩrĩa ũguo ũgekĩra karĩrĩ ka mũnyore no rĩu harĩa ndathire gũikara thĩ rĩ ndakire handũ gĩkarũka nona wakorwo no rĩu gĩitĩka andũ maraigua kaĩ mũndũ araita cukari Ngamwaya sukari. Kamoa kemikali. Kemikali ya white. rĩu Samido rĩ na nĩ ma wendo nĩ tori wendo wainĩ rwĩmbo rũu Yes. Wendo na ũrimũ rĩ in my view ni brother na sister actually ni twins identical twins tondũ maũndũ maingĩ andũ mekaga nĩ ũndũ wa wendo rĩ makĩonwo nĩ maitho-inĩ ma mũndũ ũngĩ rĩ Yes. ona gwaciarĩrĩ yeah rĩu kũringana na niĩ nĩ harĩ karaini kamwe gaceke mũno gako kagayanĩtie wendo na ũrimũ ona na we wĩ hau we rĩu ta rĩu Jemima ndũngĩmũiguithia thaa ici right nĩ ma ona ndũngĩmũiguithia Ti thaa ici. Oh, okay, ndige gũthiĩ hau. Thira mbere. ndũngĩmũiguithia kana nĩ mbere Tũthiĩ na na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Samido hĩndĩ ĩrĩa ĩgũkinya nĩ kũ-perform ũra-perform rĩ waririkana kũrĩa umĩte na warora reception iria andũ makũheaga what comes in your mind reke njuge kuma rĩrĩa ndanjirie kũina rĩ expectations ciakwa ngorwo ndĩcigĩte thĩ mũno kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno ingĩona the least
expectations uguo ni o muthenya wa show ko tofauti na uria show ĩngĩ ĩrahanaga na nĩũrategeria o akĩhotagia nĩguo ndathima na kũnjĩtĩkĩrĩria kĩrathimo naona ona mũngĩ nĩ ngĩrangeciria atĩ inoni and I thank him every other time kaingĩ rĩrĩa ona andĩgĩka ũguo ndwarĩte ngari ndongera ngari ndioĩ tondũ ngari tũgĩcionagĩra gĩcagi gĩtũkĩte ndũĩ na tũrĩgĩra ngari kamwĩra korwo nĩ ndoĩ mũndũ nĩ mũwanjĩrĩire tũkorwo ndingĩtangaga tene tondũ maica ma mũndũ o tiga rĩu ũkinyĩre harĩa wanjie kũrora na kũrĩa thĩgĩ tũrutĩte kĩrĩa mũndũ nĩonaga tarehirwo thĩinĩ wa thirikari tondũ hĩndĩ ndararagĩra nĩ kwaga thaa ici no ũrarĩre nĩ kũigua ndũraigua gũkũruta no ti irio ciagĩrĩire no rĩu angĩkorwo ndararagĩra ndĩna kĩheo na Ngai nĩoĩ ndĩna kĩheo ingĩina ũtukũ ũmwe heo mbia ciakwa 100,000 no hĩndĩ ĩyo ndĩraga kĩbaũ kĩngĩgũra kĩiganĩrio gũkorogania na nyeni. So to me life is a process. How I understand life ni process na Ngai nĩoĩ ũĩ destiny yako so nĩmũgwĩtanga nĩkũgetheria ti gwa bata na nĩkũgwĩra baba ngitarĩa igari rĩa charity cirĩragerera nĩoĩ harĩa cigathirĩra na ũrĩa cigathira koguo niĩ ngĩthiĩ ndarora reception nĩnyonaga ndingĩakire handũ ngaimagine atĩ nĩgũgathiĩ kaũndũ ta karĩkũ so kagĩa na reason ya kũmũtũgĩria ngatho na rĩu nĩnjiguaga andũ maugaga atĩ Samido nĩ mũborithi niĩ ndiũĩ ũmwe wa ũhoro ũcio nĩ makani kũmenya ũmũthĩ tũĩ ũhoro ke ciume nawe niĩ ndĩ mũthigari thaa ici ndutaga wĩra na kĩndũ gĩtagwo general duty. General duty nao nĩ ndũĩ Duty cia general duty kũrangĩra general mũhiano ndegũtaũkwo general duty rĩ nĩ mitengo kwa thigari tũrĩ mitengo kũrĩ thigari cia kawaida thigari cia TSC kũrĩ thigari cia AP koguo rĩu nĩ hau ha thigari cia kawaida no ngĩandĩkwo wĩra rĩ tondũ mũthigari wa AP gũkĩgĩa na nyamũ yetagwo nĩ twatukanĩrio thigari 24,000 cikiuma kwa AP cithi Kenya Police ndarĩ mwana ũmwe ndarĩ ũmwe wa acio ũmwe kĩra Kenya Police nĩ mũthigari wa kawaida o wĩ mũthigari na njĩra na njane yaku nĩgetha ũkĩona Samido tuke nĩ waingĩra mũthigari-inĩ wahotire kũingĩra atĩa na waingĩrire njane yakwa ya kũingĩra ũborithi-inĩ kĩndũ ndageretie like any other youth actually out there andũ mathiĩte recruitment mũndũ nginya akano koguo gũtirĩ recruitment nĩ itarĩ ndathiĩ kana nĩ ya jeshi ona NYS nĩ thiĩte actually ndirikana recruitment ya NYS yoka ndona kata tũteithie wĩra kuma NYS tũthiĩ so that was my main reason ya gũthiĩ na gũtũkagĩ na maica makĩrĩ maritũ mũno but nĩ ngorwo na kaũndũ kau gagũpush kĩrĩa ndĩrenda gũkinyĩra ũndũ itarenda ndirenda ndĩ mũndũ kĩgũta mũno actually ũndũ itarenda no ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ ngorwo na kaũndũ kau gakũgiginya na nginya ndĩũkinyĩre actually nĩ ndathiĩ recruitment cia borithi tondũ nĩguo ndathiaga ngatuĩka disappointed na ndarĩ kamũndũ gaceke mũno ndathiĩ recruitment ya jeshi ngĩrwo ona mũndũ ũcio anjũririe njĩre gakũrĩa rĩu ikwana wende gathũri nona kahana ũguo kanyoni ngĩmwĩra ndarĩte mũgaĩra kĩnyĩracetithia ngĩmwĩrĩra nginya gĩkĩracetithia mathaa tondũ no wanginyanga kiro ona hata kwa gwĩka kwa kuma harĩa rĩu ndathire nginya maratathi makwa mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kwa DC wa gwitũ no ndiathiaga kũhoya wĩra wa borithi ndathiaga kũhoya wĩra o wothe ngĩmwĩra kĩra maratathi makwa no itanamuona ndathiĩ kũgiĩka mũno tondũ no nĩgũthiĩ kwĩra secretariat tũrenda kuona DC those days actually ndaikarĩte thikũ igĩrĩ ndokaga hau karĩa mũcio akĩnjĩtĩkĩria ala mũrandi kora mũthuri mwega mũno wetagwo Orifamba warĩ DC actually ndonire rĩu nĩ mũnene mũno tondũ gũkũ Nairobi kuonana mĩaka ta ikũmi ũguo ndĩrona Ngai ona kĩrĩa kĩrĩa tondũ nĩ mũndũ wĩna ngoro theru no nĩanjĩrire wĩra ũrĩa nyonire hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra camba ya mahũa etagwo Primaros
ngĩkĩruta later rĩu akĩĩrĩte obici akĩnyoria no ũteng'ere gũteng'era nĩ kĩmũrĩ recruitment yoka ndateng'erire mũno na ngĩkorwo no mũndũ ũmwe wanjirire tondũ kuga nĩ andeithĩrĩrie na rĩu andũ tarĩu arĩa colleagues a mũrutaga nao wĩra magũkuaga ta mũborithi mwenzao kana maroraga star ta Samido kana how do you even nginya nene yaku wa number 1 okorwo nĩ gĩtwa wĩna gĩthĩni gũkĩra nene yaku right arĩa mũraruta wĩra ona mũgĩthiĩ nao rĩ monaga marona star kana monaga Samido marutaga wĩra nake njata ĩyo ĩ handũ rĩ tondũ ti mũndũ ũthiaga akamĩthondeka nĩ Ngai ũkoragwo amĩrehete handũ hau so presence yayo rĩ nĩ fira kana nĩ gatagatĩ nĩ important but ndĩagĩrĩirwo nĩ compromise atĩ ũngĩruta wĩra atĩ tondũ kĩndũ gakinya wĩra ũgakĩmenya wĩra naguo nĩ ũrĩ irũngo nĩ ũrĩ iraĩ mũnene wakwa no mũnene wakwa na rĩu ũgĩcompare nĩ kũrĩ mũndũ akompare itarĩ na rĩtwa rĩ ndio mũborithi rĩ na ndĩna rĩtwa rĩ nĩ rĩ njiguaga atĩ ndĩrakenera wĩra ũyũ wakwa mũno niĩ ndĩũkenagĩra every other time tondũ nona ndoka kũina after ta mĩaka ĩtatũ ya kwandĩkwo na wĩra wa bũrũri nĩ ũrĩ mbiri ĩmwe ũngĩenda kũũkenera oyaga kira kĩndũ ta kĩgĩrĩirwo nĩ kũhanda tondũ challenges nĩ nyingĩ mũno ũngĩwoya he maũndũ marĩa ihanĩkaga wamakua na ngoro no ũkue kana wĩite nĩ nyendaga kũũkenerera wera ũteng'era harĩa teng'era nĩ sawa marĩa gũteng'era nĩũke ũnyendete tondũ ngĩthi kũũria teng'era harĩa ndĩrateng'era nĩkĩ ũcio no aritũ teng'era harĩa we teng'era ũcoke gũkĩrĩa tondũ nĩ gũthirire teng'erera wambe wĩke ũcoke rĩu ũkĩũragia ciũria rĩta na ũrĩ thĩinĩ wa laini ya njute yaku mũndũ wĩtwo Samido rĩ kwa mũhiano nĩ hathiĩ ta rĩu nĩ nyonaga maabitha nĩ mero mathi makanyite andũ ũrwathiĩ ũrĩrĩ wanyita mũndũ ũkaigua kwĩra Ngai ma Samido ma mũndũ wathiĩ harĩa rĩu ngoragwo thaa ici rĩ handũ ndiraga na raia Mobi meta literature nĩtaibuku ya literature na ngero ina rĩ ndaroraga ndamisaga kairĩtu kau that tũgetaga kakĩmerera kana that indigenous African girl kairĩtu kau ndonaga niĩ ta karĩ ta gĩkinyĩte mũno kangĩatigĩirwo ciana nĩ mamu wao akore nĩ irĩire ona athiĩte thikũ igĩrĩ akore maũndũ marĩ o sawa tũkompia rĩu na ũrĩa rĩu tũhana be careful tũtwĩkwĩrwo twa GMO we're simply about misaga kau karĩ gatene kau karĩ responsible karĩ gatangĩamakio nĩ maũndũ mamakagia andũ thaa ici atĩ ndũcio kairĩ tukonaga njuĩrĩ na rĩu njũria atĩrĩ Samido thaa ici rĩ tuoe oe airĩtu arĩa twĩnao thaa ici na kairĩtu karĩa nĩ airĩtu arĩa maraqualify kairĩtu karĩa nĩ percentage ĩrĩkũ and we don't care pero mpya pia wanaume itakama ile inatupenda ile tuko no rĩu sometimes people mistake wĩmboro na gwĩciria nĩ tondũ ndĩramaanisha mwĩrĩtu ndakahithwo kana tũcokere rĩu hau tene anjĩrĩrie gwĩkĩra kĩrĩa kũhaka njuĩrĩ itumbĩ kana anjĩrĩrie gũkĩaga gũthondeka ndwara kana anjĩrĩrie no that is not what I mean I mean hĩndĩ ĩyo kwarĩ na challenges icio nyingĩ rĩ hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na yani ona ta thaa ici mũirĩtu akĩgambia cia makeup ona ndarĩ na confidence araga nginya self esteem atĩ ndakumĩra bara tondũ nĩagire kĩrĩa na he mũndũ ũikaraga ũguo na ndarĩ aronaga tarĩ kĩrĩa okay I mean ũthaka wake rĩ nĩtie kuona tarĩ kĩrĩa arehanaga nakĩo ũthaka nĩ aurore kĩrĩa-inĩ yani mĩkĩra-inĩ yake ya maũndũ
ngoro-inĩ yake na kũrũgama na confidence kuga tũgũthiĩ haha kana tũgũthiĩ harĩa na sense of responsibility ndagĩtuĩke kĩere kĩa njĩra-inĩ mũno na ndwara nĩ gũ-support Wanjikũ ũrathondeka ndwara nĩkĩo tũtatĩraga so ti ũthaka atĩ mũnoru ithe ti gũ-support ya haya tũrĩkĩrie na rwĩmbo rwaku rwa mũico kanua njohi-inĩ Kenya ĩno nĩ ĩrĩ andũ maragia mũno Guy, my god nani aliorganize hii interview ni Kedi kataniona no ndagirwo kwa Kenya iwe ĩno nĩ kũrĩ andũ maragia Kanua mũno. njohi-inĩ rĩ Yes. actually was made, the song was made in somewhere in a joint tondũ he andũ marathimĩirwo kwaria a fortune mũkĩnyua rĩu tũkĩnyua njohi rũgana ona ndaconcentrate na kĩrĩa arakuona mũikarĩte metha-inĩ no ũrona we tũmaũndũ ta tũu that is what I was addressing tondũ kaingĩ rĩu ona uma haha onogete rĩu kinyaga handũ ta mũthuri ũkauga atĩrĩ nyingĩre harĩa ngenungie ta mũthuri ngĩciragia ũrĩa ndatinda na ũrĩa rũciũ gũgagĩtinda no ũhoreretie meciria ũhorerete rĩu ũrenda ũikare harĩa unyue kanyamũ gaku hagacoka hagoka mũndũ ũngĩ ngwĩraga atĩa we brother we brother wakwa mũno waigua we ũgucie kahora that song was addressing andũ acio learn to respect rĩngĩ privacy ya mũndũ aikara thĩ ũreke ahorere akwa ndarenda ndeto nyingĩtigana nake we concentrate na kĩrĩa ũraku ũguo kanua njohi-inĩ kanua cũrũ-inĩ kana kanua kĩrĩa-inĩ anything ihinda rĩngĩ rĩ nĩ roka atĩa ihinda rĩngĩ rĩ na nĩ gũgakorwo na ihinda rĩngĩ rĩa biũ gũtirĩ rĩngĩ tiga o rĩngĩ rĩa mũico biũ nĩ ũrĩa ndaũkĩtwo na yani ũrĩa ndaũkĩtwo rĩ ihinda rĩngĩ ndainaga nĩ ũndũ wa he maũndũ maingĩ twĩkaga na kwĩna ũgire rĩngĩ ũgĩ kana kũmenya gũkaga no andũ aingĩ nĩ mawicaga korwo kũmenya kũu no gũtongorie kwaga rĩngĩ tũngĩa no tũũre rĩngĩ no tũũrĩre mathĩna maingĩ makoraga mũndũ so ihinda rĩngĩ kũringana na niĩ yani maũndũ mothe mahapanagĩra mũndũ rĩ makoragwo me mabange at some point Samiro nĩ agathiũ akinye haha eke kaũndũ gaka no ngera Ngai atĩrĩrĩ we nĩ waheire kĩheo na nĩ we waheire kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo kiugo gĩaku kĩa mũico kwĩ mũthikĩrĩria nguga wa mbere nĩ ngatho ningĩ ona kwĩ Ngai gũtũkinyĩrĩria mahinda maya na kwĩ fani ũcio ũtanogaga ũcio tũnyitagĩrĩra cioyaga rwĩmbo rwaku gĩkĩra skiza ũcio wĩtagwo ndacia goka ithuĩ no twage ciugo njiganu cia kwĩraga mũndũ ũcio thengi ũrĩa tũngĩmwĩra nĩ Ngai aromũrathima na mũhuko wake ndũkanage kanyamũ